Thutha wa andũ angĩ atandatũ gũkua kaunti-inĩ ya Baringo kumana na mũrimũ wa COVID-19, rĩu rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ rũrĩtie o mũndũ kĩũmbe kũnyitanyitia mawatho ma kũhũrana na COVID-19, kuona ona thibitarĩ nene ya Baringo nĩ ĩgũmĩirwo nĩ mũigana mũnene wa arwaru a COVID-19. Akĩarĩria aikari mwena wa Kipchere, Baringo ya rũgongo, minista wa wĩra Simon Chelugui orĩtie aikari gwĩtĩkĩra kwamũkĩra njanjo, kuona rĩu mũrimũ nĩ ũtonyete matũũra-inĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ. Tunasindikiza watu karibu zaidi ya 6 katika hii sub county ya Baringo North, na waomba tuwaendelee kuzingatia ile maadili ya Wizara ya Afya. Jikinge kulingana na masharti ya Wizara ya Afya. Mimi nikiongea hapa, mimi nilishikwa na corona mwezi wa 3, my friend. Mimi sikuona mwezi wa 3. I am a living example. Mimi nililala hospitali siku 17. Lakini Mwenyezi Mungu na madaktari wakanisaidia mpaka mimi naongea hapa saa hii. Sasa mimi ni ambassador ya kuambia nyinyi, corona sio wale wako na ngozi nyeupe. Corona iko ndani ya Kenya na iko reserve saa hii kuliko wakati mwingine. Ya muhimu zaidi ni mtu afanyiwe vaccination, apewe chanjo. Mtu afanye nini? Apewe nini? Chanjo. Ukipewa chanjo, hiyo ndio kabisa njia moja ya kupunguza na kuzuia hiyo ugonjwa. Kwĩrĩkanĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrĩ aikari makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia mĩtĩ handũ-inĩ ha njanjo, rĩu gĩikaro-inĩ gĩkĩ magĩtarĩrio bata wa njanjo mĩĩrĩ-inĩ yao.